Kirimwega nawe mwiroreri wa mathako nawe fan kana shabiki wa mathako rĩu nĩ ihinda rĩaku tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa iharo citũ mũthenya ũyũ wa kerĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Juan Cuadrado ũyũ nĩ mũthaki wa timu ya bũrũri wa Colombia ũndũ ũmwe na mũthaki wa kĩrabu gĩa Fiorentina nĩ arakorirwo akĩrĩkĩrĩria ngirimiti na kĩrabu gĩa Chelsea kĩrĩa kĩramũgũrire mũigana wa paundi mirioni 27 wĩiguano ũyũ wa mũthaki ũyũ Cuadrado wakorirwo agĩkĩranĩrwo mũthenya wa Jumamothi kũrĩa kĩrabu gĩkĩ gĩa Chelsea makorirwo makĩhinga ndirica ya wendia na ũgũri wa thaki na kũgũra mũthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 26 gũkĩrĩ ũguo Chelsea nao nĩ marakorirwo makĩendia mũthaki Adrashol kĩrabu-inĩ kĩa Wolfsburg na kwoguo ithenya-inĩ rĩu maroya mũthaki ũngĩ mwerũ Thengio mũno mwĩroreri wa Njata TV na kĩrabu gĩkĩ gĩa Chelsea nĩo maragĩkorirwo makĩgũra mũthaki na mbeca nyingĩ mũno na ndũkĩriganĩrwo kĩrabu kĩa Manchester City ona nĩ marakorirwo makĩgũra mũthaki Bonnie Fred kuma kĩrabu gĩa Swansea ũrĩa ũrathakĩra kĩrabu gĩa kana bũrũri wa Ivory Coast thĩiniĩ wa mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere tũkĩhoka nĩ egũkorwo agĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere kĩrabu kĩa Manchester United ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria 4:45 nĩ megũkorwo magĩcokerana na kĩrabu gĩa Cambridge ngucanio cia gũcokera no cia gĩkombe kĩa FA Manchester United ngucanio ya mbere makorirwo makiuma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na mũbira ũyũ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford mũbira ũyũ ũkĩte thutha wa United gũkorwo mendetie mũthaki Darren Fletcher kũrĩ kĩrabu kĩa West Brom nake Ashley Young ndegũkorwo agĩthaka nĩ ũndũ wa nguraro mbĩtĩka-inĩ cia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Thengio mũno na tũgĩtigana na icio cia Manchester United ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gĩtarũ kĩa Africa kũrĩa bũrũri wa Equatorial Guinea mbĩtĩka cia AFCON nĩ cigũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa semifinals timu ya bũrũri wa Ivory Coast megũkorwo magĩcemanĩra timu ya bũrũri wa DR Congo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Equatorial Guinea nĩguo gwetha nũ ũgũkorwo akĩona kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa finals cia gĩkombe gĩkĩ kĩa mwaka wa 2015 عند الكره لعبة ثنائيه ممتازه لصالح منتخب ليفواري والتوزيع خطيره جول خطيره وجول وضعيه التسلل ان شاء الله الحكم لم يرفع الرايه بوني يفتح مجال التسجيل لكوت ديفوار خطيره الكره رائعه جدا بوني يفتح مجال التسجيل لمنتخب كوت ديفوار عند الدقيقه 26 من عمر المباراه معلش هدف كان رائع التوزيعه من جراديل رائعه وبوني هذا سم قاتل وفريد يفتح مجال التسجيل لمنتخب كوت ديفوار من حق الترقص يا سيدي جي aya na mwĩroreri wa Njata TV tũmũrĩke mathako ma golf na mũthaki na njorua namba ĩmwe thĩinĩ wa thĩ Rory McIlroy nĩ arambĩrĩirie kambĩini yake ya mwaka wa 2015 wega mũno makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Dubai Desert Classic iria cirakorirwo cigĩthira mũthia-inĩ wa kiumia McIlroy no arakorirwo akĩhotana ngerenwa ĩno thĩinĩ wa mbĩtĩka icio iria cirakorirwo cigĩthira na atarĩ na ũcindani mũnene kuma kũrĩ athaki arĩa angĩ marakorirwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ icio njorua ya mbĩtĩka icio na ĩrĩa ĩranyitĩrĩire gĩkombe gĩkĩ Steven Garacha ararĩkirie arĩ namba 3 na kwoguo kũhe mweke Rory McIlroy gũkorwo agĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cikĩrũmĩrĩire
tukimulika betika shia tennis muthenya wa ira nituragorirwo tukiaririria muthaki Novak Djokovic na bemwe theini wathe urira kurirwo gicinda na betika ici mwena wa Romesia Australian Open na gukorwo agicinda Ademure kuma bururi wa Britain betika icio muthiaini wa kiumia kiu mwena wa airitu Serena Williams na urakurirwo kioya ngereno ya no thutha wa kuhota Maria Sharapova kuma bururi wa Russia. Maria Sharapova akoretwo akihotwo ni muthaki uyu wa ukuru wa miaka 33 theini wa betika 16 na gugakiriga hihi Serena Williams akoretwo agika wega uguo nikina nikigikoragwo thutha wa muthaki uyu gukorwo agika wega theini wa betika ciake ciothe tondu ungirora Serena Williams ni akoretwo agithii na mbere na guthondeka ritwa rega ona thengia yake gukorwo akiri mukuru na ari na ukuru ucio wa miaka 33 wirorere uria mambura mau marahanaga na betika cia muico cia athakia ya eri. Na ngikuririkanie mwiroriri wa Njata TV Sport Pesa ni turugamiriria thiini wa Njata iharo ine kuria urathii na mbere na kuratha maumirira ma mubira na ugakorwo ukiri mbeca iguru thutha kuratha maumirira ma mubira na mubira wa umoguo ugagikorwo ukihotanira mbeca baribari angikorwo nduri uraingira thiini wa githi giki andika kiugo game utume kuri 79079 wandike kiugo game utume kuri 79079 tondu uyu ni mwago mutheri angikorwo we ni wendete mubira we ni wendete mathako ni mwago munene muno makiria no ngenda ukorwo makiria no ukorwo ukimetha thiini wa rurenda rwao www.sportpesa.com ngathiti iria wiguragira oro muthenya oro muthenya no ukorwo ukimona no undu wa bata thimu oyothe ni urakorwo ikiingira thiini wa kihitahitano giki andika kiugo game utume kuri 79079 ucoke urumirire mitaratara iria yothe ugukorwo ukiheo na we ni ugukiingira thiini wa kihitahitano giki waruta mbeca ciaku kuma kuri raini iria uhuthagira uciikire thiini wa sportpesa account no uhote kuratha maumirira ma mubira mubira wa utuku wa muthenya wa umuthi Manchester United na Cambridge ndugagikare o hau we ika undu wa mituki na ugikorwo ukirora ni timu iriku igikihana kuhotana thiini wa mitika icio iko pesa na sport pesa. Sport Pesa ni irakuhe mieke mingi ya guthaka na kuhotana fiu. Kwihandikithia tuma kiugo game kuri 79079 ucoke urumirire mitaratara. Ikira mbeca akaunti-ini yaku ya Sport Pesa kugerera mutambo wa thimu yaku. Njira ya guthaka ndirarathe maumirira ngauga ndirenda gucinda mbeca cigana ngacoka ngeterera mubira uthire. Kuratha mubira wa Arsenal na Manchester United tuma SMS kuri 79079 uge game ID irumirirwo ni urathi wa timu yaku na mbeca iria ukuhuthira kuratha maumirira ma mubira. Mbeca iria nini muno ungiratha nacio ni ciringi 100. Ndirenda kuratha na njinde moimirira ma timu ikiharo-ini kia mucii Arsenal gutuma SMS kuri 79079 na njira ino 9318#1#1000 na ngiri ĩno ĩmwe ngũcinda maita merĩ na ndĩhotanĩre ngiri igĩrĩ tondũ mĩeke ya Arsenal gũcinda nĩ igĩrĩ gwa gĩbũgũ. Kana ndathe maumĩrĩra ma timu ĩgĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩa kwene Manu ngũtũma SMS kũrĩ 79079 na njĩra ĩno 9318#2#1000 ndĩna ngiri ĩmwe ngũcinda maita matatũ na ndĩhotanĩre ciringi ngiri ithatũ tondũ mĩeke ya Manu gũcinda nĩ ithatũ gwa gĩbũgũ. Ĩhĩ nĩ ndarega ngũthakĩra Andrew ngũtũma SMS kũrĩ 79079 na njĩra ĩno 9318#x#1000
Girie no emwe, gwehotanera makeria ma maita matatu, na digu watira shirigi, giri thatu na igana remore ya mirogu etano, todu meke ya draw, ne idhatu turuma emo idhano. Sports Pesa, wedo hakuwa mufira, ora akure hagoro. Na getiriha megi mada kwa huwaini wa mudenya omode, idheka nyalito lea mudenya omode, na ulirikane mwadari wa Jata TV da kuliro gikula kiumi ya gike togo kolo toki mulika. Kana togi edha, muhotani ulea ogo kolo waki domela idheka nyalia goko igile shikiloa. Shikoloa shishia muwela, kana jogo igile shikiloa. Woe goko igilewe gashikiloa na dhimu yaku ya guoko, ushoke o domela goto kila mutaba wa WhatsApp, dhini wa dhimu yo, orona dhini wa screen yaku. O domela na mudenya wa juma, kana togi dhinabre na kiumi ya geke ngokoro githiaga na mbere na gucirora na iria igukorwo na ndo ingi megukorwo magikiria kura we niwe tugagikorwo tukiuga niwe muhotani muthenya wa juma tukorwo tukionania bisha yaku na ugikorwo ukigeithia ando eri kana tatu ndumira jogo igire kana miera eri iragikorwo ikirwa wiro rere ithekania ria muthenya wa umuthi hone ni ki nguru haririe Isaiah se helicopter helicopter Olha lá, rapaz, pegou, meu irmão. Pegou, cara. Arĩa managĩrĩria ngari na gũcora ndũmĩrĩri cia irumi matireka wega.
mũndũ ngĩarauga atĩ ti ũru gũcora ngari tondũ wa mbere watho waheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũrĩa andũ aya mekĩte nĩ gũcora mbica nyingĩ makĩria kana magacigemia makĩria na hoko na makĩandĩka marĩtwa ma andũ ũndũ ũrĩa itaranyita guoko ona hanini akauga etagwo Francis e mwena wa Kasarani. Haya, thengio mũno mwĩroreri wa Njata TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwaranĩte na ithuĩ thĩiniĩ wa mohoro ma Njata TV mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ, tũgakena mũno makĩria nginyagia mahinda mangĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcimo Joseph. Ngehoka mohoro ma Njata TV nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Ongwe. Ĩno nĩ Njata TV, TV yaku.